Bishop nĩ tũthiaga nĩ thiaga karike nĩ thiaga nĩ thiaga kamuoyo kaheanĩrwo Gĩthũrai nĩ thiaga okokai haha mbere mũndũ akĩaria okokage haha nĩguo kwanjĩrĩria tondũ nĩ ũkũmacamithĩtie niĩ nĩ ngũinĩte rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa kwĩ Ngai oya mbire thĩno na igũrũ DJ wacha hizo wacha tuchape akapera mere rĩtwa gĩtagwo Samido ndũnamera ũhoro wa family yakwa kana yaku halo nina njĩtagwo Gathengerithĩte matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya nĩ mũthiku na mũwaganu tiga kwĩbihĩbue inokoro nĩ kwanyu afunge marĩega njĩkai ũguo njĩtagwo Saiki Junior na nĩ nyinĩte Jesi mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire Mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo JN gakuhĩ nĩ nyinaga Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye handũ niĩ ndĩricũkwo. Asanti atĩrĩrĩ Bishop njĩtĩkĩria nengere ũyũ ndamũne nĩ kũnjĩtĩkĩria gwaku okoka haha Rĩega tũmũkumia Yesu Kristo nĩ niĩ nani njĩtagwo Bishop Michael Rũa mũtumia mũhonoku ndiĩ ndĩragwa biũ arĩa matakĩũĩ nĩ mwakĩmenyera haha niĩ nyĩmbo ciakwa cinagwo ũtukũ itinagwo mũthenya na mũno cinagwo nĩ ciana ũtukũ koguo ciana thiĩ na mbere na kũina ta gaka goka haha Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ha marĩtwa njĩtagwo Tony Young na gwitũ nĩ gũkũ Gĩthũngũri kairĩtu tarũgama nĩkĩ gatũmona karegwo tigere njega ta Wairimũ Njoki na Waithĩra niĩ njĩtagwo Tony gwitũ itũra. Asanteni sana. Thank you Tony. Mwathani agocwo angĩkorwo nĩ ũranyona ngeirie ũguo ndĩ mũhonoku nĩ njendete Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yakwa ona gũtuĩka nĩ tũinaga na gũkũ irabu-inĩ tũkorwo tũrĩ ahonoku nĩ twendete Ngai nĩ tũmwĩnyihagĩria mũno tondũ tiga nĩye nginya hau tũrĩ tũtingĩrĩ na mũingĩ nĩo andũ arĩa Gatoa inakawaje? Mwathani twagũcokeria ngatho. Rĩu sasa ndarĩ na kairĩtu na getagwo Furo ũyũ nĩwe watuĩka mũverified wakwa andũ arĩa maunjugaga mũkawa kwama kiuga ndĩ kĩũmba-inĩ merwo matingĩmũhota akĩnyenda ndarĩ na ngĩ 10 na kiuga nĩekũmana ngũri na rĩu nĩwe queen yakwa njĩtĩkaga kamwana wa Jane na kĩu nĩkĩo kĩhingana gwitũ. niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ njĩtagwo Timo wa Esther na ndakwĩrire rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kamba gũthithina ũyũ gĩethera mwana gũkĩra gũthithina irĩagwo nĩ aiki. Santi. Gender balance. Murega njĩtagwo Mũringi wa Mathari na nĩ tũinĩte na mwanake ũgwĩtwo John Mbũgua mwendwa wakwa we nĩngwendete na ndauga wothe mũtego rwa andũ othe maigue nĩngwendete mwendwa wakwa nĩngwendete
makigura buroti we no mahiki aria ange magicora biacara we no mahiki ange makiraciria tumia we no mahiki nĩ mawe na mahiki no tahiti na ihĩndĩ nĩ kwanyitanire gũtagwo Wanjirũ oya. Thank you. Mũrega ndagũceka Junior wetinda gũkeria ndeto ciakwa yaku nyenye wetinda gũkeria ndeto ciakwa yaku ati gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa yaku nyenye mwaĩrĩ waki tondũ nĩ ũrĩ ũgũka kanua mũthenya ũmwe rĩrĩa tũrĩ nawe. Asante sana. Aina itu ndamuthaitha tu o kuhutia nĩ ũndũ wa time ikaingatwo haha nĩ mũigure njĩrirwo nĩ ngũingatwo. Njĩtagwo Rigi Saimo warĩirie Big Studio. Kayũrũrũkiria kiuga na ndutu yarĩ na mwĩthũa kiuga njangamke no rĩenda kuhĩirie kũhutia Amari twajĩtagwo Ndawa wa Irimũ mũini mwerũ nĩ ndakuinĩ rwĩmbo rwetwo ũrarĩra nĩkĩ mwendwa tiga kũrĩra nĩwe wekire ũũ niĩ ndakwendete ta wendo ngoro-inĩ yakwa harĩ gĩthima kĩa wendo kĩrĩa gĩthereraga no ĩndĩ wendo ngĩkĩona niĩ ngĩkũriwene Thank you. Yes, wacha ilie baba. Gaita thima na ngari yakwa isae na nĩguo ndigane neno ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover terĩa ya Jamii Jaba Odi mocio na ithuĩ nĩ tuoka waka modi mwĩku. Asante sana Gender Balance. Ndũkĩhewĩra njikaragie gwaku ngũrugagie na ngũciarĩre twana njĩtagwo Cigwa Gakwa. Asante sana. Nani njĩtagwo Katuai na nĩ ndamwĩkĩire cover ya rĩu arĩa marĩ ihenya no ta mahomete na arĩa marĩ icoka no ta magandĩtio gũtirĩ ũrĩ na hinya wa kwĩhonokia nĩkĩo ũteithio witũ no kũrĩ we Ngai nĩkĩo ũteithio witũ no kũrĩ we. Njĩtagwo Jane Kui na nĩrĩta rwĩmbo rwĩtagwo mwanake ũyũ ngũkwĩra kĩrĩa kĩ ngoro thĩinĩ warũrĩrwo ũkana wagagie kanua maĩ. Thank you very much. Mũrĩega Ani njĩtagwo Gakenya Kanjeri nyinaga nyĩmbo cia mũgithi na ciakwa nĩ cigũka very soon. Thank you very much. Ndamũgeithia Maithaka Ndindĩko mũgua ambire kwĩrana na rwĩmbo rwakwa ngoina itekwĩitha mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria na mũndũ wanahĩtĩria toro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ mau. Thank you so much Pastor. Rĩu nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ngũria angĩ maikare thĩ. Nĩ kũrũga. Thank you. Njĩtagwo Kabunda mwene indo nĩ rwĩmbo rwĩtagwo Thahabu Yakwa mwendwa wakwa Wanjirũ thikĩrĩria na tũinaga na Waithaka wa Jeni. Thank you. Mũthia wa mbere kuonana ndakorire ngĩnyua hurũkĩte ndaratakwo tũrĩ na gĩkeno ũranjĩra ndige njohi ibangago ũranjĩra ndige icera ibangaba. Njĩtagwo Jackie Matheuri. Wĩna mandũ nĩ mũrĩu. Ibangago. Atĩ nĩ ũrigire taga rĩu we nĩ ũrigire taga wamenya nĩ ndaiganĩrire niĩ ndaugire ndikanyua thumu tagwo Cikoka people na John Mbugua gũkũ nĩ gwitũ. Thank you very much. Njĩtagwo nĩ Monish nĩ ngũinĩria ĩkaĩ nĩ mũndarumire onie
Otwayana na charia kanyini ya gesade Gamupira wendo itetigeithie Masugiriro nieke korate o wiki. Thank you. Namani wana. Hari kagio switi itigo mwendo egoaga itare motingo no ngai uragangi ugothoma cia thutha ndire na wira waku berigie mwendo wakwa ruru ni rwa Nyarere etagwo Ambitious Alice mwene Naivasha na ni ndirugiro etagwo Kamashini Karumo muke tuine haria utu. Asante. Thank you. Ikoriri magithoma na ndirime gicietha. Amen. Sorry, poleni sana. Tutagwa timu ya Jiko. Gwitu ni ha kianda kwa John Mbogua goku ni gia cumbi gwitu ni ha tuamba ndi wa guku muini upcoming nyina na gitemo na ciako ni ciguka very soon. Asante sana. Ndikwemena ringi we Ngai wakwa nguyumiriria ta Musa ure umiririe ona bara cingiha ngugwita ni ukunjigua andu matu maku matire na njika njitagwo cokora njega. Asante. Thank you very much. Goko ni muciĩ njĩtagwo Wangarũro na njĩtagwo Nyororoka. Mũndũ wothe ũtarĩ mũthuri kana mũtumia nĩ ndĩmwethagĩra na nyinaga nyĩmbo ciaga. Nyororoka. Asante sana. Njĩtagwo Kamũthamaki na mwĩrĩ masi no nyende kuona mami. Njĩtagwo Kamũthamaki. Asante sana. Karo gazima ririkana koge investor uria twari nake mbere yaku okiria gikombora buroti iria yari gai neyo itu na tondu ni waninaga mwaka utainukite ni undu wa wira kogia kihenia twiririkanie kigongona kia ngoma gikiambu kogia kihenia twiririkanie kigongona kia ngoma gikiambu Ikiambo kijamu okoka mbere na ndamuthaitha tigai kurugama mbere ya andu aria angi na ni ngucokera ringi akorwo ti irengere iguru wa ngingo gucia ni uraigua uria ndiroiga. Thank you. Murega ina njĩtagwo John Kebu kũnia rwĩmbo gĩtige gũconoka twacemania nawe ũcio mwĩnake arĩ wakwa akĩnogia cemanagia Inooro mwĩgarĩko kuma thaa 4 nginya thaa 8. Asante sana. Uhoro wanyu njĩtagwo Vanessa Ann tũinĩte na dadi wa Power kana Jimmy Sibisa rĩinagwo gĩũke rĩu ũteme njĩra Uhuru nĩ ngũkwarĩria. Bwana asifiwe. Murega. Ngai togocwo muno. Nitagwo MC Karanja wa Ng'endo na tureretwo nĩ nyina wa mbere ithe wa mbere gũkũ twina John Mbogo tucemanagia nyũmba itũ TV every Sunday na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel ndagwo mũndũ ũrĩa tayagĩra mũthĩni nĩ ahutagia ngoro ya Mũrungu ũcio mũrori wa andũ arĩa ũthũ nĩ agwatagia Ngai wake ngwatio. Ngai amũrathime mũno. SP Chege origi soso dume one kairetu karia ndakwiraga ndathie kurora Nyeri riu ni ruo rwakwa no he ingi Mbogua njirite tugarure tuone kana ni cigwika atia kibomo na ifirwe no anamio na ivo mune ndanyine na mwene haha. Karibu sana mbaba. Muthuri uyu ni mukura kuru gukira acio nikio ndamwira arikiririe na ni uthuthuraga athuri magikoma na atumia makaigua wega na ritwa riake to no arege kuga etagwo Kajoni kana muico wa reri na ni tuheanite gitio muno turi amarika mamwe uinini ndamwira atiriri Kajoni hingira andu acio niga tukinye ikinya riu ringi na njokerere andu a gospel tondu riu nyu mwamenya mwina roho riu ni second ithano tondu mwina roho tondu riu acio moima mbere na roho. Yes sir. Mwathani agocwo nyina ni 1 second nyabehe Mbogua ndumiriri ciakwa cia macakaya nyine njui Ngai nyagũkũhe hinya na family yanyu
he rwĩmbo rũinagwo Kimombo Nairobi no ameona na irima rĩiyũrĩte mathĩna o mũndũ nĩarĩ rĩu nĩ mũrũi ina mũico wa sikuonaga Kenya njui maritage thũgũrima rĩrĩa ũgakumuthinda gũthaitha rekia wacuka sinayorerie kiura makwĩgĩkinya mũthia. Asante sana. Rĩu twakinya hau ngwĩciria nĩ muona ndagĩka iria andũ acio mahũthĩra surely na nĩ anini rĩu gospel rĩ nĩ aingĩ rĩu tondũ tũikaraga ina democratic country rĩ mũkwenda twĩke atĩa na bishop haha rĩ nĩ arandora ngona eka ũguo na niĩ njĩkaga ũguo ngĩra nyina wa rũciũ ũrĩa mbuti tũgatarĩra mũciĩ rĩu rĩ gospel matanoka nĩ ngwenda atangathi othe moke haha atangathi aitũ othe arĩa me gũkũ a radio tofauti atangathi aitũ nũngari ona haha no ũgũkĩra no ũkugwo nũngari ikara thĩ we nĩ tũĩ ũtangathaga kameme ona nĩ tũkũĩ mũno nũngari ona nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa women rep na ndakwĩra nũngari no tũgakũhe kura. Thank you. Atangathi nĩ erĩ tu. Thank you. Nyita mwena wa kĩgongona family yothe na kanitha wa Macakaya Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Segwa Mora na Mũmbi kana MCJC. Niĩ ndĩ mũtangathi harĩa kanitha-inĩ wa Homeland Lodge. Wenda gũka gũkena ũtukũ ũke wĩ mũtwe wĩ mwega ũinũke wĩ mũthũku tũcemanie Homeland. Thank you. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Magina Serian kana sister ya Karoka True kana Miracle Baby na kũrĩa Central Cinema niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mũhiki wa Wadahu. We na no ũyũ rĩ nĩwe wainĩirwo nĩ kĩgũtha mainĩte na kĩgũtha rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Nyagacũ. Rũcio Nyagacũ geithia Nyagacũ nĩ gũhĩtũka arahĩtũka. Mũrĩega rĩngĩ kuma gwa Gũkena FM njĩtagwo Wagura wa Gĩthũi. Thank you Mr. Wagura nĩ tũkwendete mũno. Niĩ ngũikĩtie maitho ngona ta Beni gĩtheye gũkũ kana nĩ mũndũ mwerũ mahanaine harĩ. Haya nĩwe aca tiwe ũcio ũrĩa na materu ngaenda rĩnderu. Gospel musicians ũkai haha na tondũ mũigua mahoya makwa mũtikanjonore na mũmenye tũrĩ ahonoku ũkai. All the gospel musicians ũkai thutha wakwa na mũndũ akĩaria akarũgama haha nja ya hema. All the gospel musicians tafadhali wherever you are. Gospel musician ya mwena kũu thutha Kenyanjui. Mũrĩega inyuothe on behalf ya my brother etagwo Wanjĩroge nĩ Mbũgua nĩ akwĩra Ponda ima around to Kenyanjui Wanjĩroge na Kĩgũtha Junior na rwĩmbo rwĩtagwo menyerera irigithathi rĩaku wega rĩu wagĩire hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwĩthĩ ũngĩrĩrora wega nĩrĩkuĩte mahũthĩ maku mothe tagĩria mĩtugo mwana ndakanore njũgũma njega mũratano ikũrĩro. Tũkaraithia ũguo. Na niĩ njĩtagwo Tess Praise na nyinĩte rwĩmbo rũthiaga ũũ. Ndokĩra ndĩ na wĩtĩkio nĩguo niĩ njarĩrie kĩmera gĩkĩ gĩakwa nĩguo gĩthundũke. Ndĩna rwero reke hanini. Rĩrĩa gwathomagwo arĩa me mathĩna ndarĩ kabuku-inĩ karĩa mandĩkĩtwo. Wonderful. Niĩ manyendete. Mwathani agocwo. Keto Wangui ndĩ mũini mwerũ nyinago wanjĩrire ndakwĩhoka ndũrĩ hĩndĩ ũkandirika ũmũthĩ ndoka na ũira atĩ ndũrĩ wanjonora ũrĩa ndarĩ tigwo ndarĩ nĩ ũndurĩte ngagĩra ndoiga thengio na nĩ wega tondũ we wĩ mwĩhokeku. Thank you. Na nĩ tũkũhunjia na ũngĩinaga njugaga gĩkeno-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ
Ahoya Ngai wakwa gakorwo ho no ti na ihenya bara yakwa na Saitani ngomeo. Na niĩ njĩtagwo Njeri wa Kongo, nyumĩte itũra rĩrĩ, nyinaga rwĩmbo rwĩtagwo toka hora toka hora, ũrĩa kũratukire tiguo gũkĩire ũmũthĩ. Ningĩ ithe no ithuĩ tũhana mũthoni witũ, tũtihotagwo nĩ mũthenya wĩra ũngĩ mwerũ. Asante sana. Amen. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Bethi Wanjikũ na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyina rwĩmbo onokorwo ndithiĩte studio ndĩrona mbia. Na nĩ wanjũĩ ona ndĩ nda ya maitũ. Nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa ngũikara. Lili Saimo rũgama. Lili Saimo rũgama. Shaka Junior. Shaka Junior ni uma. Kenya juu rũgama. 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 Inyuĩ atatũ mũrĩ he Lili Saimo studio mwĩrĩtwo ina rwĩmbo. Ngai ndathima tondũ nĩ ũrathimanaga nĩma wĩ Ngai ona rĩu. Thank you. God bless you. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Job wa Kĩgoco, niĩ nyina ciene ciakwa nĩ hĩndĩ ndĩretha makarango itirĩ iroma, gũkũ nĩ kũ mũciĩ. Asante. Nĩma nĩ tha cia Ngai, nĩma nĩ tha cia Ngai, nĩma nĩ tha cia Ngai, ti kwagĩrĩra gwitũ, menya nĩ kũrĩ na andũ ũime thibitarĩ nao angĩ nĩ makuĩte, ithuĩ nĩ tha cia Ngai tũtikae kwĩona. Haya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Anni Nyambura na John Bogwa Hana ũyũ hurũkĩte haha nĩ my cousin. Papa itũ na baba nĩ nyina ũmwe na nĩ nyinaga Ezekiel erwo nĩ Ngai arathĩre mahĩndĩ marĩ momũ nĩgetha macoke muoyo. Aria ciugo iria rĩtwo nĩ Jehova mahĩndĩ momũ magĩcoka muoyo rĩngĩ. Marathĩre rathĩra maũndũ maku marathĩre nĩgetha macoke muoyo. Nĩ thengio mũno kazi nĩ abũgwo. Mũrega inyothe njĩtagwo Ann Kĩarĩ, nyinĩte rwĩmbo rĩtagwo Kĩhingo Gĩthaka. Jesu ndirikana tha ya kũhoya njikaire kĩhingo-inĩ gĩthaka, ũngĩringwo nĩ tha ũnjĩre ngũrore ndengereria kĩrĩa bataire. Mũrega rĩngĩ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Royce Wanjirũ na ndĩ mũhonoku na nĩ nyinaga rwĩmbo wa an upcoming artist. Nyinĩte nĩ ngũra marĩa mothe ũnjĩkĩire kĩũngano-inĩ kĩa therũ ngĩkũgoca nĩmere atĩ tiga nĩwe ndingĩraina ngoma ĩtĩte rũrũ ndingĩtoria. Wĩna mũgambo mũthaka tawe. Thank you. Koka Berma. Mwathani agocwo. Mũciro nĩwe wa mũico. Ona nĩ ndĩ upcoming artist na nyinĩte niĩ nĩmenyete itho njega nĩ kũrĩra Ngai na mahoya tondũ mahoya nĩ matiragĩrĩra maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ. Itho njega nĩ mahoya we mwĩte nĩ ũgwĩtĩka ndarĩ hĩndĩ akoragwo mteja Ngai witũ na ma nĩ mwĩhokeku
keku. Asante sana. God bless you. Oh my dear. Give us the number. Mzuri. Hamari tojeta gora habua boy. I'm an upcoming artist. Now dira hota kona biasa di studio. Kuona. Nina tuigue. Nina mama. Daudia kamwana kadini agethaka-ini akireithia Ngai akimũcagũra atuĩke mũthamaki agĩtũma Samueli amũitĩrĩrie maguta kĩmũruta ũcio arĩithia kĩbumba cia ũthamaki. Thank you. Mũhũrĩre irũhĩ rwega inyuĩ. You have to encourage these young people. Gatũruta level ĩmwe nginya level ĩrĩa ĩngĩ. Maithori twanarĩra wega tũgire atwarĩra metha mbere andũ na ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri matũrĩte mengombo matiarĩ na mwĩhoko Ngai akĩririkana ciĩranĩro ciake kĩmatũmĩra Musa kĩmakũroko. Asante sana. God bless you so much. God bless you so much. Next week ugacaria namba yakwa uhurire aya ni megũkũhe urenda kuoya munyaririo tuko akayana ni wewe nĩngakũhe 10,000 uthi studio. Thank you. Kinya hau tukinyite ndatigia group ĩmwe tu nigetha group ĩno yarie niĩ njokie kameme gaka haha na group ĩno ri nĩ njega mũno ona ni nĩ nyinaga Hero boda inete nengo menyerera nguo nengo me maona me madaka maigerero mbirira inyo yokwite ndamenyaga uthaka wa mo tiga koe mundu yeyo rĩrĩa rĩkĩtie gũkua muheri ale moyo akurathim taru inyuothe mwe haha to nĩ njũĩ nĩ mwoka mathiko makwa na mũrute ngiri nengera magana kenda oro rĩu mũkama na igana memenye ũrĩa mekwĩbanga narĩo kuguo ndehera ũnyone mũkinyoro caria ũndũ mwega ũthiĩ ũgakinyia ũhoro atĩ ũrĩa twatinda gũkũ nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ twakena. Nĩ ngũria all the members a committee ya Nairobi